nĩ thengio koguo mũtigetere kwĩrwo nĩ thengio ndũrĩ ngatho mũigĩrũrĩ ngatho koguo mũrute agĩkorwo president wa kabara arĩkia ũkaigua atĩ anga tũtirarĩa bara rĩ ndaigua ndeto ĩyo no andũ makĩmenya bara nĩ ĩrĩagwo tondũ bara nĩyo yambatagĩria nĩyo ĩtũmaga indo ikinye thoko bara njega andũ ake na ngobu na mwena ũrĩa matũrĩte marĩrĩte nĩ ũndũ wa bara korwo no mone bara indo cio ingĩkinyaga thoko-inĩ aigua nginya maraita irio bara nĩyo ĩtũmaga mũndũ mũrwaru akinye thibitarĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire bara nĩyo ĩtũmaga matatũ ndĩgatinde ĩgĩthiĩ repairs na maintenance na maũndũ tamwe na nduthi na maũndũ marĩa mangĩ koguo ona value ya property nĩ yambatagĩra kwĩna bara koguo bara nĩ ĩrĩagwo no ti gũkĩenyũra ramio kĩrĩa ndiũĩ na ndoro rĩu ndĩnyũragwo ũguo na ngwĩciria nĩ tũkũkĩenda tũgĩkinya hau na tũmenye bũrũri ũyũ ndũrathira mweri wa ĩnana. Agreed. So even as we are going about our politics tũkĩmenye no tũgũkorwo tũrĩ o gũkũ na you know andũ matige gũtuĩka over excited gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩgũka gĩthire ithuĩ tũrũgamaga tũkagwa ningĩ ũkarũgama rĩngĩ rĩmwe ũkaga kũrũgama ona nĩ tũrathikire a very serious president witũ wa gatatũ just the other week, God rest his soul in eternal peace okire only 10 years transformation ũngĩtararũĩrĩire gĩtĩ kĩu for how long na what he has invested kinya athanaga wheelchair-inĩ na kũrĩa kũngĩ wekorwo nĩwe andũ aingĩ nĩ kũ give up but he continued because he had something he wanted to prove na nĩ approve-ire koguo in life ti maũndũ maya nĩ maũndũ maya na kũmenya atĩrĩrĩ ũrathiĩ ũkarekia gũtirĩ na life president thiĩte mũno nĩ 10 akorwo ĩna mũnyaka na wendane na andũ so I think we need as a country na especially our region tũhorere na tũmenye atĩrĩrĩ August waga kũinvesti thaa ici na gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na gũthomithia ciana ciaku na gũcitwara TVET na gũcitwara kũrĩa kũngĩ na maũndũ ta macio mweri wa 10 twakororo hau ningĩ ukiuga serikali saidia which is unfortunate, very unfortunate. Tareke generally siasa o ĩrathiĩ na mbere ũrĩa twathiĩ na mbere kũhiria gĩthurano warora nĩ ũroiga no uge from where you sit at so far so good kana hihi maũndũ ũraigua tũgakũmakia kidogo irumi nĩ nyingaingĩ gwĩciria but luckily for the first time gwĩciria rĩu nĩ kũrekwo gĩthurano andũ tutekuona andũ marabanga indo mathame and I think that's a big plus tondũ maita kĩhinda gĩkĩ andũ aingĩ makorwo rĩu makĩhithi indo mũndũ amenye kũrĩa gũtwara gĩka na kĩrĩa kĩngĩ ngĩciana kinya gĩa gũthiĩ thukuru rĩu meharĩrĩirie kuoya mbathi tene itanagĩa goro mũndũ acoke quote unquote kũrĩa gũtuĩka nĩ kwao na rĩngĩ register vote gũkũ okĩte ũgeni-inĩ quote unquote again koguo ngwĩciria the biggest plus nĩ atĩ kĩũndũ kĩu gĩthire unfortunately rĩu ningĩ mĩaka ĩno nayo ĩtano nĩ hĩndĩ social media yambatĩrĩte mũno na ngwĩciria 90% of Kenyans matihũthagĩra social media na njĩra positive aingĩ nĩ kũrĩ andũ ani young marahũthĩra na njĩra ya gũthondeka mbia na maũndũ ta macio but aingĩ mũndũ okĩraga agaikia na nĩ kũrĩ pseudo accounts na maũndũ ta macio rĩu ya kũruma kana kwĩra kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida ngoro yake kaigua ĩhorerete mũno but if you look at how helpful that is wakora ndĩragĩteithia mũno ngwĩciria social media is going to play a major role gĩthurano gĩkĩ na ndĩrehoka nĩtũgũthiĩ ũguo tũthiĩte o kahora na like I said nĩ gĩgũthira na president nĩ arainũka kũu nĩ gũgũka ũngĩ nĩ gũgũka ma MP mangĩ National Assembly na Senate nĩ gũgũka women rep aingĩ different MCAs na at the end of the day what is important nĩ ũrĩa mũndũ arebanga at a personal level. Reke tũke nĩgetha tũingĩre ndeto ĩno ya running mates nĩ hiũhirie mĩahu-inĩ yothe na nĩ tũgũkorwo thutha wa ndagĩka ĩmwe ndĩrenda kĩngĩia twĩre ũhoro wa SportPesa nĩ makoretwo na mũtaratara wa gũkũria taranda kũrĩa mashinani. Of course SportPesa nĩ makoretwo makĩruta wĩra mũnene mũno kũrĩa mashinani nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ timu citũ cia mĩbira kũrĩa mashinani nĩ ciarutwo gĩkĩro kĩrĩa irĩ rĩu ciambambatĩre gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa ũthaki wa mũbira ta rĩu kũrĩa Murang'a nĩ mambĩrĩirie na timu 43 na rĩu Murang'a Sports Excellence Academy ĩtagwo Murang'a Seal rĩu nĩ timu ĩmwe ĩgũkorwo ĩrĩ hũrani thĩinĩ wa National Super League netaithĩtio nĩ SportPesa na timu ĩno ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ SportPesa na ĩna mĩbango mĩega mũno igũrũ rĩa timu ĩno ũrĩa megũthiĩ kũraya kuma kũrĩa Murang'a wiki cigano na hetũku Murang'a Seal nĩ manyitanĩire na aikari a Gaturi oro hamwe na SportPesa na magĩkinyia mũciĩ wa andũ akũrũ ũrĩa wĩtagwo wa wazee
wa Kotolengo Home na makimahe irio makimahe nguo indo cia gukomera o hamwe na pesa nigetha muci ucio ukorwo gikara wega maundu ma mareko ni sport pesa iri njira imwe ya gucokia kindu na kuri ithui na gutuera timu ririkane maundu maya mareko guothe bururi-ini nigetha timu ikahe indo cia mubira na maundu maya magikagwo maroretwo nginya timu iria ithakagwo ne iritu iretwo Dimba Itambe na Sport Pesa. Okay, karibu tena Wakili tuthi tena ya running mate todo. Yes. Nikimena giki mafati gukorwo makigweta no running mate thini wa miungano itiganite. Yes. Ona magavana gwiciria. Yes, othe. Interesting. Ona ndĩreciiragia running mate nĩ gukorwo na mwakiu na nĩroneka tarĩ o riu ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ino rito munene muno no wega andu mamenye number 1 kwina maita meri ma coalitions Azimio ni coalition political party ni kiama na nikio hena utiganu hii na Kenya Kwanza. Okay. Azimio ni kiama gikarugamia mundu gucia tigiti wa Raila Odinga gakorwo ya Azimio gakorwo we ODM na running mate wake akorwo bado mundu umite ciama iri thondekete kiama gia Azimio ndukariganwo kiama kia Azimio githondeketwo ni ciama tikiti thondeketwo gi coalition of parties kiu ni kiama gia ciama ki registered na ki registeredwo kuringana na twacenjirio watho wa Political Parties Act ati no kirugamie mundu koguo Raila akarugama president wa Azimio na arute mundu thiini wa coalition ciama icio iki na nikioro na Jubilee ikinominate andu ayo Kalonzo akareho no Wiper ari angi makireho ni ciama iringi different Mathakaru akareho ni na Kenya tuthiete uguo Agilu na kono uririkane kinyona riria Raila Arias announce one presidential candidate riria Kalonzo express interest ni kwambire kurugamio gwituika turiciragia uwe wikai ciama ini ciothe no ni honeka mundu ungi wina bata kugureke make hata tuiguithanie na gwituika niwe the same process no irahuthikwo niguo irahuthika niguo ukimenya kana running mate wake no na that is okay ndigwiciria hwe na thina woka mwena uyu ungi naguo and this is where maybe it's tricky for the other side uririkane anao maigire matikwenda uhoro wa coalition political party ni makaranĩtie muno mundu makagia andu no Mudavadi tondu eigite arenda amendment ici aturariraga ni NASA mena Kalonzo uria mekite magerete ngero no somehow aretikiririo gucoka mutaratara wa NASA tondu Kenya Kwanza arrangement yao kiwatho ni pre-election coalition no toria NASA yahanaga koguo ri hau ni hwari na kono uririkane tene gutirari no horo cio wa provision ati no muhako korwo member kiama giki niguo tuike ni rahuranira na tigiti yu kahinda kaheanetwo thiini wa watho rutha ici by 26 of March mundu rahuranira giti ni agirwo no gukorwo member wa kiama kiu koguo what will go for interpretation most probably magika uguo ni kana mundu ta Mudavadi unless a defected tutekumenya na mugi naye akone athire kahora UDA akone athire kahora UDA kana ni agirwo no gukorwo akirugama kinya na tigiti ucio ugageci andu ta Gachagua ni tondu ni senior most thiini wa ciama icio ri na I hope ni maingirire kundu gukumena mfango tondu matwira ni maratwariria maundu maingi muno na mauga ni mekuga uhoro wa giki ni guaranteed minimum returns maundu maria mangi na maria mangi aiko matiahotete kwirana kinya uhoro wa number 2 ihana atia I think that will also be a big challenge tondu ni mekuria atiri kweli ona maundu mangi mukiugaga ni makiriho so it is likely running mate wa mono cio gukiuma mundu wa UD unless arene makingirite mwana uyu but of course ogorona taru a few days ago donde mudura protect Kalonzo ni deputy president akiuga ndago no uko matharau ndago no uko interview it is possible no koro ke Azimio igeneana giti giki kia number 2 outside Mount Kenya region na Kalonzo no kona ke number 2 ni gwagienda niguo negera neja Mount Kenya region tondu muge mutadu nini Azimio igeneana jari na kukuge no jari nikingi gitumacokie gwitu agikorwo gwitu ni mugaga guka directly wena ni kumurugamirira na andu matina thina so dynamics icio ni ciorona igithaka igithia na mbere but coming back to maybe Azimio juge tene kanona ciama ciere tene kurarogwo no kurehe andu na andu ta Kalonzo me entitlement tondu ni de facto leaders de facto ni mundu tari mucagure no ne hota kuga constituency no ni yakwa nini ni ndoro ugaragia constituency no le constituency ya andu ta Kalonzo na Mudavadi ni raia aria maimete tribe yao o haria mari
memo batha me kuria akauga ni maya makorwo mari akwa no ndungihota gumutarira uge ati nio nima na mari oho ukagia na challenge tondu wacenjia katima ni gukire riu atongoria acagure Dijua in the name of governance and kiona ta Kalonzo na mathina maingi muno gwake tondu rakora andu acio angi othe ni maingiri Azimio directly matekumubatara wathi Western ni gukora oparanya the same na ngwiciria hau niho challenge ira nene andu ametaga gatekeepers ta ici magakorwo matirona hinya wao nwanyihanyihire tutore wahanaga magonu kuma ku iguru mari entitlement haruruke moke guku thi so of course there is the likes of Martha Karua Senior Council very powerful lady na ucio no arehe kura nyingi muno Azimio directly we mwenyewe iria andu marauga riu no hote kurwa na ungumania uru arugama ndainainaga na ugo ndu ndacokaga na thutha ndaringia reverse the only challenge ikunidi kidirona ni ati we president kana we deputy president kuhagurwo ndeka nini muno president yako atari na bata nawe na mundu rajagiria process ya kuruta mundu ucio ni National Assembly na Senate ikarikiria muthako koguo giko atari na support thini wa National Assembly sufficient support na Senate we insulate kana insulate maundu meri no moneke either no ufutwo kana no uthie kuukire nikuo ito ni ugiuga atiri ndari haha na ndina protection ri uguthia ate so I think that's an issue to be looked into niguo ona akigira kuure ako ni weri aingire na hinya wake na mwaririo rekaga na mwikiro wa maundu mariekaga na akorwo ndaracoka na thutha riu kiuria ni riri tondu andu marathiuruka makiuga Raila arabatara 20% 18% ri thini wa Kenya region ri ni mubunge uri kuingira 19% na ndukariganirwo ati 3 months after githurano mundu no aimio na coalition political party kiama no kiume koguo ri niki kingigiria andu makorwo matigitwo matari na mundu wao kana mundu wao exposed na mahetwo so there are two dynamics kiuria ni gitigiki ni guaranteed guka Mount Kenya region na tweciragia ati ni they are walking the park number 2 onagio kare how insulated is that person ati ndari inagio hingo ciothe ure kuinio atekota kwihugura kana guika ati gogo na njira guhe Wakili ni toroiga giti kia running mate ona gikiega muhetwo mutane na numbers tiondo munene do you know mundu ikarire giti tarairari na kana president ura twi na ketha ici ni turamenyire giti gukorwo na running mate we na andu bunge ni moyago no classify as 1000 ways to die muno kana kugio ta president kugio na njira nene muno which is a good thing for mwena ucio ragia na rito no maramenya matingikatia matingitengerio muno koguo tari na andu is a challenge no na weri ukireha mundu na ngwisi andu maramenya ona andu ara mararugama president ona Ruto we mwenyewe ndangenda gukona mundu wina bunge makinyite handu heho to neramenya onake ni uri ekite koguo these are dynamics igukoro igithaka mundu kurehe andu mundu kurehe kiria andu mara expect andu manogetio ni corruption andu manogetio ni kwaga hope which is a fact mundu rio gukirehe of course numbers na muno mu president thaici maita maingi angifatara numbers tondu ngirora cio riri ni monete no mahote kuona MP na njira stiganite na to mwaka ciume gwitu especially mwena wa Azimio ni mahanete tamararia language which is very unfortunate tondu netungiathire we should have had a strategy ya gukorwo together MPs as many as possible both National Assembly and Senate na how you do it kinya party primaries ni ikoro shi party primaries rona nia urugamu ajira nene muno niguo andu maigwe mena confidence ya dora manengerwo akohe na fallout ruhe mundu mutari mukenu agethererwo akauma ku akenete kwina white smoke maundu tamacio uguo nimo mathiheaga mundu confidence ukamenya mundu ramwigirira hu mwanengera tigiti to tigiti tu ni tigiti ugutuika no wa deliver gite tareka tocokio haha Azimio jorie hihi ciurigire Kalonzo na andu ake maroiga no muhaka aneo giti kia namba igiri aga kuneo giti kia namba igiri ni megwitana miruro no moime muungano-ini wa Azimio ikamba-ini ni kundu kumwe kuria Raila Odinga ithurano igiri hitukite ahetwo kura na njira nene muno na Raila ni gukoretwo gukirwo arabatara kunyitirira icigo iria cia muhete kura na acoke hiyongerere ta gicigo ta kia Mount Kenya na percentage onini tio wagweta so Kalonzo
angĩaga kũneo acoke gũtuĩke ona konde kuma kĩameni kĩa Wiper tondũ rĩu no kone mahingĩirwo thĩinĩ wa mũngano no amenya gũtirĩ kĩndũ kĩmũgirĩtie ona kĩama kĩa Wiper kĩ hau thĩinĩ wa Azimio oigenie rĩu kwanja kũrĩa ndĩranyita mbaru nĩ kona angĩkorwo rĩu ndarĩ thĩinĩ wa Azimio as Kalonzo moimĩrĩra magĩkorwo mahana atĩa gwĩcia Kalonzo nĩagĩrĩirwo nĩ aririkania atĩrĩrĩ atĩ 100% of nothing is nothing ũngĩmultiply igana na noti tumaita tũ coka ho noti look I think the biggest objective nĩ gũcinda gĩtĩ number 1 number 2 20% ya Mount Kenya region votes nĩ kĩrĩte kura ciake icio ciothe anyitanĩtie kinya cia neighbor koguo when you are talking about mũndũ ũngĩrehe 30% ya Mount Kenya vote nĩ agwo no gũkorwo akĩheo gĩtĩo na ngwĩciria hau nĩho andũ marariganĩrwo mageciria atĩ Kalonzo gũkana ciake ciothe na gĩkabu arehete makariganĩrwo na Mount Kenya region you cannot take it for granted tondũ 20% 30% ya kura nĩ nyingĩ mũno you know tondũ twĩna kura nyingĩ tutihana ta mwena ũrĩa gakiuga atĩrĩrĩ ona gĩũkaga na kura icio aroka nacio rĩ ndũgeciria Ngilu matikũrehe mangĩrehe ono atarĩ ho ndũgeciria andũ arĩa angĩ Kivutha Kibwana na Mutua na andũ arĩa matikũrehe ũrĩa kĩte rĩ nĩ tondũ we anakorwo ho na no iguo na ra quote history ndakwĩra the de facto leaders arĩa marĩ kuo tarĩ Mudavadi thaa ici ndigũcia no arehe kũrĩa iria mũra expect ũgũkora irengangĩtwo no tondũ nĩ aramenya ndararũgama gũtirĩ handũ igatarĩka rĩ kũmenyekana cioka atĩa rĩ na angĩaga kũgĩa kuga nĩ mũno nĩ wathũkĩria nĩ ingĩrokire ko nĩ ndararũgamire the bottom line is angĩkorwo gĩtĩ gĩkĩ gĩtirĩ na batarĩ niki kiratũma andũ makĩrũĩra na njĩra nene ũguo and I think that's what people need to ask themselves gĩtĩ gĩkĩ kĩa number 2 akorwo gĩtirĩ na bata for sure atĩ gĩtiranidi gũkorwo kĩna rũrĩrĩ rwa Mount Kenya region kana kũrĩa kũngĩ niki kiratũma Kalonzo erĩndĩ gũ sacrifice maũndũ mothe nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩu and I think that is what it's all about no tukĩanjĩria mũthako ũyũ rĩ niĩ na ndeciragia gĩtĩ kĩrĩa basic tũthagwo no gũkorwo tukĩdiscuss nĩ kĩa number 2 nĩtweherera number 1 number 2 nĩtũkũhera kati kũherera tũtikũherera I think that should be a discussion no na andũ ta acio tũrari horo wa Gachagua na andũ arĩa angĩ magwo nĩ kuga tũtiagwo no gũkorwo tukĩrana could be might be this is something we are going for na if we need to corner problem tũtikũnyitana when it's necessary and I'll give you an example rĩrĩa Mheshimiwa Yusuf arakuire senator the other day sani yake identify nĩ mũhĩrĩga atĩ kana nĩ andũ akwa atĩ nĩ ĩrandwo ĩcokeri atwarirwo nĩ Duale kuona president na Duale no wa UDA mwacokanĩrio thĩ ciama ciothe maiga nĩ ũyũ mathiaga direction ĩmwe no gũkũ mwanjia kũrumania rũcinĩ mũrĩkagia hwainĩ ona nĩguo mũhũgũra mwakora mũrarũa mũrĩ inyuĩra ona mafans nĩ maboekire mathiĩ tondũ meroreire maiga rĩu aya matingĩũkĩra ndogoka rũciũ kũrwa kana nĩ mekwenderea the bottom line is andũ mararũa o mũndũ kivyake mwatigwo kanya mũgĩe na discussion rĩ mũranie gũgũthia atĩa rĩ ningĩ mũkoyanĩrĩra haro na andũ arĩa makona aya make marũe harĩa mũgokĩrĩra mũgakora inyuothe mũtirĩ na hinya wa kũdiscuss mũtirĩ na hinya wa kũnegotiate for the region you talk about maũndũ maya mothe mũreranĩra rĩ how do you manage to ensure they're implemented if you are not on the table akorwo mũraneana maũndũ mothe nyamuci muga guarantee na andũ icio the na maũndũ marĩa mangĩtũraria ũhoro wa mũrĩ kinya nyamu nĩtugire nĩtũgũthiĩ gũcenjia atĩ anga nĩtũkũhota kũrehe revenue kĩore hana rĩ na nona ona senate rĩa president kana Jubilee introduce ũhoro wa formula ĩrĩa yagĩrĩire ya kũgaya mbeca iria ithiaga thĩinĩ wa counties rĩ wone haro ĩrĩa yahũragwo kinya nĩ andũ tangĩ expect kinya andũ marenda ite Nairobi no mũne arauga Nairobi ndĩkongererwo mbeca kana iheanwo na population yet you know the biggest advantage you can have gũgĩtuĩka mbeca iragayo na population ũkarega tondũ personal aggrandizement we ndũrĩ na handũ ũrokĩra na Nairobi we nĩ mũtũrĩre waku ũrarora mũhuko he mũndũ wa ũikia kanyamu na wahoria thimũ so the question is angĩkorwo tũtirahota gũikara thĩ na ona andũ arĩa me mũrengo kana ũrĩa ũngĩ makĩana atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ tũroya and it's not negotiable na tondũ ti gũciarwo tũciarirwo kĩama gĩkĩ kana tũkarererwo kuo rĩ we can walk out on ivy ni ndĩigua threat substantive andũ ndĩigua marĩo sawa makauga nĩ andĩ na thĩna nĩ ona mwana gĩkĩ nĩ nguoya na tondũ gũtirĩ gĩtĩ kĩũrũ na MCA nĩ biũ nĩ kĩa biũ rĩ ũkaigua andũ othe mararaini like ducks atĩ me sawa o kĩrĩa kĩrĩũka is that how you negotiate really ndakunyita wakita kĩrĩa kĩngĩenda kũria nĩ rĩrĩ how possible uhoteku wa Raila Odinga
kũgĩa icio wagweta 30% gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũhoteku ũcio wĩigana atĩa na ningĩ gĩtĩ kĩa running mate kĩngĩheanwo nĩ mũngano-inĩ wa Azimio kũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩona kaũndũ kau gakĩhota kwambarũra gĩcigo kĩa Mount Kenya maigue rĩu haha nĩ handũ tũngĩthiĩ tondũ maita maingĩ gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩoneka kaĩ mũndũ ũrĩa kĩiyũkĩtie hihi nĩ ũndũ wa gwĩka kambĩini ihinda inene nĩ deputy president. Ngwĩciria mũndũ ũrĩa kũneo gĩturwa kĩu rĩ ũngĩthikĩrĩria andũ a Mount Kenya region nĩ makorwo manogetio nĩ corruption mũno na mwĩhoko na ti mwĩhoko wa stipends ngũngĩrora ũgĩthikĩrĩria andũ aitũ na matiendete atĩ tũnyamũ tũtũ tũnini andũ matũra maragia ũhoro watu andũ aitũ nĩ marenda a different kind of leadership na nĩ marenda ũhoro wa tarũ nĩ monaga mũruta mathakarua no arĩkie haro ya corruption nĩ monaga no anine na she has nothing to lose by the way. She's been very consistent. Kuguo ri mundu to cio ri so it depends na no waneo gitikiu to kuneana ugite Mount Kenya region no wanegerwo gitikiu na objective na waramune tondu ni ararehe numbers ati already aguka aigire na MP tondu we ni mutongoria wa region kana ni mutongoria wa Gikuyu kana ramunengera tondu ni mundu wirugametie na njira ciake akagia support itari ya kawaida tondu support ya Mathakaru is not the normal kind of support. For example, and I'm just giving an example tondu ikiwe no kweo support yake ri he mutumia araigua ucio ucio akiri jamba ni uririkana akinyangilwa akienda gucinda akuhiririe muno horo ucio na andu matiamenyaga ona aria mamusupport na Mount Kenya region matiamusupport tondu ati ni mutongoria ikamba-ini mamusupport Masaya Ngilu. So this thing ya mundu gukorwo ena uniqueness ati ni arahota kurehe support na to mwaka ona support you translate into ati we ni arahota kuigiria ma MPs ona no ukore na Kenya dinahota kuigiria ma MP na no running mate. So kugo support you ni directly to her ati ni ukiama kana niki to ne aroneka atire ona ndore ringi kurugamia ri matimuhana mwikira wa maundu no ria andu mamukuite. So I think to me it is not just about kunegera no mutigiti Mount Kenya region. It is about no kunegero reka tutithie na tugitithie njuri for example to no gweta Mathakaru andu ni monaga style yake ya leadership ya bit abrasive. Yes. Ukulika kiuma thirikari-ini ya Kibaki. Yes. Akiuga position yake tondu agadana gitu deputy prime minister akiuga position yake ni atuika untenable na kiuma na kihera andu mageciria hihi kaundu gaka ona gekega na njira ĩmwe riu ningi mwena ũngĩ no gakorwo tondu kindu kimwe andu matangienda ni president na deputy president mekuhana uria kuhana tha icio. Yes. Ati hena deputy president maracokania na president hihi andu no mende kaundu kangi style ya Mathakaru ni ramuikia handu tugiwe ni disadvantage. Gwĩcia Matha ndangĩaga gũcokia ũngĩmwĩra angĩkahone handũ haranindi gũcokia nĩ egũcokia. I think if you're looking for someone ũtegũcokeria rĩ we nĩ egũcokia na gwĩcia gũtuĩka running mate ona gwĩcia president witũ ndarĩ handũ yugĩte atĩ mũndũ akarie ũndũ ũrĩa atarĩ nayo mwega. I think what is important nĩ forum ĩrĩa ũrahũthĩra gũkorwo mũgĩcommunicate ndeto icio tondu again mwĩna nyamũ ĩmũbaindagia collective responsibility tondu rĩu we waruta ndeto nja ndũnateithia mũno. Of course ona Martha of course no magagicenjia a few things tondu nakuo ũgĩtuĩka o harĩa gũtuĩka ona mũkabida ndatura harĩ imirire koguo gĩtĩ gĩkĩ rĩ ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkũraga no the reason is to where discuss all these nĩ maũndũ macio kũrũgama farm na maũndũ mamwe akauga maũndũ mamwe akona maũndũ na akarũgama farm but again no muhakage na team ya communication around the new Martha na what is core about niki arenda ko bring out tondu maũndũ ma mothe ũngĩka analysis ya mũtongoria wothe gũtiriaga strengths na weaknesses no kuriko na opportunities na threats again what wira waku nĩ gũtua strengths cio amplify weaknesses translate ituĩke ni strengths onacio na of course ũkĩonania ũrĩa ũngĩtake advantage kana ya opportunity iria ciho na threats ũkorwo ũgĩdeal nacio in a way itegũka gũkũrũnda koguo gũtiaga maũndũ ma o mũndũ but I think what Kenyans are running away from nĩ andũ mokaga methugundĩte makaiwa nini ngoragwo na kabira andũ 500
manjarĩire raini na ha atĩ mũndũ ũcio ndarenda gũkwĩra atĩrĩ nĩ ngũrũa na ungumania mũndũ ũcio ndarenda gũkwĩra atĩrĩ niĩ ngũka ndikũrehe nepotism mũndũ ũcio ndarenda gũkwĩra atĩrĩ niĩ ndikũrelate na ũndũ na ũrĩa ũngĩ na nĩ ngũrũgama farm na maũndũ maya as a principled human being andũ marenda rĩu kuona mũndũ ũtare atĩ strength yake ti andũ arĩa ti tribe ĩrĩa imĩte no ria ateru aroka tu arugame to ni Mũgĩkũyũ ri acagũrwo to ni Mũgĩkũyũ. I think we need something bigger than that. We need something bigger than that. Yes. All right. Reke tutithie o hanini tucoke na tugicoka no tukuhe kanya orie ciuria ciganona na kigeria tucokio kuria wa SportPesa. Of course. Reke tucoke kwa SportPesa ngwire ati SportPesa na tondu wa mutaratara uyu wa gukorwo magitigirira ati mibira ni yagacira bururi-ini wa Kenya kuria mambiriirie kuria Murang'a riu na ni omoete Murang'a Seal etagwo Murang'a Sports Excellence Academy ni imwe ya timu iri gukorwo riu ihura ni thiini wa National Super League makiria ma timu 43 ane mara magunekete na o mutaratara uyu wao wa kunengererio indo cia mufira indo cia guthaka uniform mifira iratu nigetha ihote gukuria mufira mwena uria wa Murang'a County. Murang'a Seal ni marathiete hamwe na SportPesa gucerera andu akuru wa mucio wa Kotolengo Home for the Elderly na maramatuga nguo irio ona indo cia gukomera hamwe na mbeca thiini wa mutaratara wa kugacirithia na gutigira timu ici ni cianyitana na ciakuwa na society ino kana mutaratara uyu niguo retwo Dimba Itambe na SportPesa. Haya, reke gwire horo wa fegi itago Diamond Trust Bank ndakwĩrwo nĩ mũrata waku wa hakuhi wĩna account ya fegi we nĩ ũkũgĩa na handũ ũngĩiga mbia handũ ũngĩhithĩra mũthithũ waku no mũno makĩria ũririkane wĩna account ya fegi no kĩneo ngombo nĩgetha wĩyarahũre maũndũ-inĩ maku ta ma biacara wenda fegi ĩragũtambũra wĩ mũrĩmi mũnini kana mũrĩmi mũnene we biacara-inĩ o yothe fegi ĩno nĩ Diamond Trust Bank. Diamond Trust Bank mena honge guothe bũrũri-inĩ Nairobi kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Rift Valley Western Mount Kenya region na kũngĩ kũingĩ ũngĩenda kũmenya maingĩ no wĩingĩre rũrenda-inĩ rwao na maũndũ mothe nĩ megũgĩkorwo me sawa. Tũrorete gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na ndeto ici na nderwo ngũgeithie nĩ Mheshimiwa Duati wa Gatanga nĩ atũthikĩrĩirie no ageithio nĩ Elder Kiongo ndiũka nĩ ũmwe Elder Kiongo nĩ MC wa bata mũno kada etagwo muthuri etagwo Shadi kuma kuria Kabete ndageithika na Duati Mheshimiwa aranjĩra o kuria Murang'a marendekithie Peter Kenneth niwe maratindĩka mũrata wakwa Peter Kenneth na nĩ muthuri mwega Peter Kenneth is a good person no ndio na ithuĩ tũkorwo tũrĩega na tũkaimwo ite gwĩciria it takes more. I don't know what it takes, but no ndaduya mutaratara-inĩ Peter Kenneth by the way nĩ ũmwe wa arĩa mara shortlist rwo Jubilee so ndigũcia andũ othe tũraheana nĩ examples tiyo no kuneo. I think what is important mũndũ ũrĩa kuneo tũrarĩ behind that person as a region na tũmũtue an entity nĩguo rĩu tũmenye nĩwe rĩu na nĩ ũcio tiga maũndũ maingĩ tondũ gũtingĩneo andũ othe ultimately no mũndũ mũrĩ neo andũ maraiga kamĩtĩ ĩno nĩ kĩũndũ gĩa kũhithania ndeto itua rĩrĩ nĩ ta itue it's a political kĩũndũ gĩa gĩsiasa na itua nĩ itue kũringana na maũndũ maya ma gĩsiasa koguo kamĩtĩ no kaũndũ ga kuonithia andũ nĩ harĩ na kamũtaratara kamĩtĩ nĩ njega na nĩ njũru no igua gũtuĩkaga nyamũ ĩno etagwo mbarathi kana ngamĩra arĩ mbarathi ĩkĩnengerwo kamĩtĩ ĩrore maũndũ mayo rĩu kĩrĩa maimire nakĩo mbarathi njega mũno yarĩ ihenya mũno nĩ maimire na ngamĩra atĩ mbarathi yagwo no gũkorwo ĩhana ũguo koguo kamĩtĩ it depends na nĩ atĩa but I think andũ nĩ mekwenda mamenye ũhoro wa kĩama ta Azimio ti kĩama kĩa Raila. Azimio nĩ ciama inyitanĩte nyingĩ na no mũhaka ciama icio ciothe ikorwo na say thĩinĩ wa mwĩkĩro wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama kuona akorwo harĩ na an aspect of politics gwĩciria nĩ wega tũkorwo na andũ ta acio mararuta maũndũ na nja ta rĩu gũkora rĩngĩ he maũndũ ta rĩu we ũngĩtua kuga
he undu uramenya wa mundu na ndurenda nurarigwo kugera kugutwara ku ati mundu ucio ti qualified gukorwo handu-ini haha no muhaka akorwo na mutaratara wa mundu ucio kuhe opportunity kwirwo atiri ha kurerwo u as opposed to one individual making that decision tondu ko ndina makoro ni Raila Amolo Odinga ororio muthi muthuru ucio turari horo wake Peter Kenneth na ndigwiciria ni hage na discussion ni ogiri running mate wake no interest na ciuga wiki igihaga ni wega kwaria ma kameme twenda tukaria ma ukakiuga ati ni wega kamitete ni njega no ndigaituike ati riu ni yo muno at the end of the day mundu aturireherwo finally no makari endio tondu gutuika running mate ti the end in itself gutuika running mate ni kwambiriria thabari no ningi ndaihu ya guthii gucinda githurano thiini wa August but what is important na kiria kiama kia Azimio kiraga na kiragwatirio mucari ucio ni kiama kitu kia Jubilee ni communication andu aingĩ na marari guru committee no ningi ni riku taruri ya kwa nenu mareto ma mheshimiwa Peter Kenneth na mheshimiwa Maito wa county andu moririe riu na wange mewika atia riu ningi ni matigana na uyu riu ningi but you see it would have been very easy gwita media na kumera riu ri kiama kia Azimio coalition political party kihana o na tuikaga mutaratara ohano anime econominate niguo na inywera andu amandikia mohoro ri mugi communicate ri mumenye ni mu communicate andu na manyite if anything wakuti mundu thiini wa television kana radio akiaria ri andu ni manyita uguo niguo guthiaga what is this that makes Azimio and Jubilee so poor in communication? I cannot understand. I completely cannot understand. No ririkane BBI the same twanegana hao muthenya tukiwa communication is poor. Maundu macio regu andu makiugara midire yago is again because nobody is properly communicating about the president and the presidency. Maundu macio rona mo the turari oni andu gukorwo andu no ikara maikara office mundu akandika tu maratathi ugu akaneana akauga media ne release. Why can't people communicate to our people? Andu itu ni marenda kuigua maundu andu itu ni marenda kuonio undu konaini na kuheo mwihoko andu itu ni magonu kuonio njira. That is what leadership is all about. No andu maraikara ro ukaigua kwina ngani uretana uka release mundu ukore mundu ucio tondu na matira haririirio na njira ria yagirire ri ningi ni maigua kiundu kungithie gutuike mundu mwene akararia ne iganda na kana ni ndeto yo ri kana onekana tari ku force against the corner niguo etikire anga uguthiite yo ri ningi it becomes an issue. I think if our party is not able to communicate na andu aria meho ri mainuke matuhe wira ntukuruta wira buri tirani ndikuriho tumateithie pro bono ma communicate about these things that are going on because the next 1 month is critical. Actually absence ya communication how no propaganda precisely na ukarigwo atiriri ni andu kurigwo kana ni deliberate kana ni atia guthia nabe how come consistently communication has just been about releasing press statements? Is it not amazing ati undu unge communicate na njira nene andu maraniriria nona andu aria angi niguo mekaga metanaga makaria riu ona mukiaria mwe media mugukuti uria propaganda irauga na uria mundu augire na kanua gake otherwise maratathi kuga ni twa nominating ngania ni tweka ngania watiga andu makiuria ciuria makora ningi ukamera ningi gwatuika ihio no cio nereheririo ni marikano ahetwo last week riu ningi ni marihire mundu ungi na gutuikaga maheni mathiurukaga thi ngima na makaria breakfast ma na kihoto itari rokira. Yes. Direda tuwe ciuria o cigana ona cia members. Hello Kameme. Yes. Wakero atia. Goko ni kwega wi mwega. Nijitagwo kia ikuma uko mwana wa Naivasha na njagirite ngarora hamwe. Kia yu anya Naivasha. Goko tukire na oru ongetherie mutongoria ucio hau muno na ni aragia ciugo njega na korwo urio no tugie na atongoria mahana ta acio ri. Yes. Gĩcirio nĩ bũrũri ũngĩkorwo thiĩte na mbere na njĩra nene mũno. Kĩũria kĩrĩa ngwenda kũmũria rĩ hena mwaho ũyũ wa Kenya Kwanza na nĩ tũrakĩiguire nĩ wagĩkĩranĩire ngirimiti na mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi na gũkĩrĩkanĩrwo atĩ 30% nĩ ĩkaingĩra thĩinĩ wao. Ũngĩkorwo andũ aya mage gũthura mũnini wa mũtongoria wa bũrũri aume gĩcigo kĩa Mount Kenya gatonye witũ rĩ tugakorwo twiha na haria hangi ningĩenda tutarĩrie mũno rĩ na icugo kahinda karia gatigarĩte nĩge kũiguithia mũgĩkũyũ agaikia kura mwena ũmwe bloko tondu kũringana na ũrĩa kũrathiĩ gatonye witũ rĩ mũgĩkũyũ ũrĩa anyaganĩtio manyagi rĩ kũrĩ ũndũ goka tugakorwo twĩ nja wa thirikari na njĩra nene mũno
no mwire atutaririe na njira nene muno hau uguo na no ndagite no githike asante sana na gavana mutanya guku mwena wa Nakuru county keu ana ivato gato thank you na ciũria icio nĩ njega mũno gĩtue kĩngĩ hello kameme Katanya wa Bogwa mũhunjia kwerwo atia niwe barodu wa thayo mũhunjia mwenye wa Baria ndio hakapati center ngaitheria mheshimiwa hau ndagithika na tujoke ndumurie kiuria kimwe nĩ tũtũrĩte tugĩte nyũmba itũ no tũre tũcokane tũgaikia kura citũ handũ hamwe na tone kuroneka atongoria arĩ magĩtongoretio ko nĩ deputy president na honorable Raila Odinga rĩ othe megemeire mũnora wa Mount Kenya rĩ yes hihi nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha rũrĩrĩ rũu rũnyitana nũĩ mahinda matũgĩkorwo twĩ hamwe tũtonye kura tũkĩoro kĩmwe noguo tũkũgĩa na hinya wa kwaria mũgambo witũ nĩ ũkũiguĩka agreed yes nĩ njĩra ĩrĩkũ hihi ĩngĩtũmĩrwo nĩgetha tũhote kũnyitania andũ aitũ tũtige gũikia kura manyaga thengiũ mũno ciũria icio ciĩ nĩ ciahanana na tondũ nĩ ndaigua nginya ona kĩainĩ ũrĩ ũguo na thengiũ mũno kĩainĩ ũndũ wa ciũria icio gĩtambĩ na kĩũria gĩake kĩa mbere oiga kũngĩthiĩ atĩa kana tũngĩrora nakũ kũngĩkinya handũ atĩ rĩu ona gũtirĩ running mate woyo gĩcigo kĩa Mount kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ mĩaho yothe tũngĩtigwo ha ngwĩre atonya andũ aitũ rĩ nĩ mekwenda mamenye mwena ũrĩa ũngĩ nĩ wĩkũ negotiate na ndakwĩra ũngĩrora kuma hĩndĩ ya formula ĩrĩa yarĩ ya mbere 2012 ĩrĩa ciaga mbeca cia county governments iria county governments andũ a North Eastern gwĩtanwo mĩcemanio na Naivasha na kũrĩa kũngĩ makire maũndũ tũtekũmenya na magĩũka na formula ĩrĩa tũrĩte mahete mbeca nyingĩ take andũ acio nĩ mahotire gwĩkĩra thĩinĩ wa katiba mbeca maheagwo every financial year meyambatĩrie makinyanĩre na ithuĩ sort of affirmative meyambatĩrie na makĩheo 20 years kũrĩa mbeca icio ona rĩrĩa tũrarĩ na BBI maretĩkĩrĩte makauga tũtina thĩna na BBI tuongerere mĩaka ingĩ 10 ya kũrĩaga mbeca icio andũ acio nĩ manyitanaga magatuĩka kĩndũ kĩmwe no ithuĩ tondũ twamenyerire atĩ president nĩ witũ hingo ciothe na nĩ arĩrehe ithuĩ tũthiaga toro tondũ kuma hĩndĩ ya president Kenyatta tũkĩte ũguo tũtiagaga mawaziri maingĩ ũramenya ũcio nĩ waziri na nĩ wanyu quote unquote no rĩu andũ makariganwo nĩ gwacenjirie rĩu tũkĩgĩa na devolution ati president akinino hinya nĩ katiba ĩrĩa ĩho ati he maũndũ angĩka kinya na waziri ũcio mũrari ũhoro wayo he maũndũ maingĩ mũno atangĩka I give you an example fareno ĩtagwo ta mau for example rĩ fareo ĩgereire kũrĩa maũndũ mamo nĩ ũkĩoĩ ndeto icio fareo ĩroka gwitũ no ĩragererwo mũtaratara mũnene mũno nĩguo ĩtuĩke nĩ yoka nĩ yatũteithia na nĩ yahingũra matũũra maitũ no he mũndũ ũngĩkwĩra ndararĩ aramĩora ũguo arauga no fareo a few years from now nĩ tũkamenya nĩ atĩ ĩreka na kũhingũra kũndũ kũu what we are saying is ũhoro wa kũnyitanĩra ta rũrĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ wehere siasa ici cia kawaida and I give an example ya hĩndĩ ĩyo twarũagĩra formula the likes of Susan Kihika na Kang'ata na andũ arĩa angĩ they came together makiugaca ako nĩ horo wagai wa mbeca nĩ ũhũthĩro population magĩkarania na Ruto nĩ ndio nĩguo igaga win-win akanyitwo mbaru nĩ andũ arĩa tweciragia Sakaja tweciragia mũndũ akoragwo mwena ũyũ mũndũ ũrũgamĩrĩtwo nake nĩ president for a very long time agakinya hau arĩ no nĩ ũndũ wa wĩyendi wao kana kwenda gũtwara interest ciao itirĩ gũkũ rĩ andũ ta Susan na andũ ta acio asaka ndiragweta mwena witũ tondũ acio ti mũno arĩa marĩ mwena ũrĩa matũrĩte marũgamĩte na DP guoka nĩ ũhoro wa kũrũgama na maũndũ makonainie na ũthii wa na mbere wa Mount Kenya region makeheria siasa icio cia atĩ ndũgamĩte nako that is where we must get otherwise gwatuĩka atĩ siasa citũ rĩ nĩ citũmaga kinya maũndũ ma maendeleo maitũ to affect gĩtiki kĩa namba igĩ ndakwĩra akorwo ti kĩa batari nĩkĩ kĩratũma kĩrũĩrwo na njĩra ĩyo more importantly oguo maroria nĩ twacagũrĩrwo mũndũ wa Mount Kenya region nĩ mane aheo tigiti na nĩingira 30% icio nĩ cioneka kana 20% nĩ cioneka no mwacagũra ma MP both houses National Assembly and Senate matarĩ mweno mũtirĩ na mweno ũyũ ona hanini wa kuma insulate nĩkĩ gĩgũtũma andũ acio mahote mũndũ ũcio nake nda interest iria maiguithanĩirie atĩ nĩ gũka mweno wa protect rĩ cigu protect kana njĩra ĩrĩkũ wa gatatũ gatonya gũtirĩ handũ he watho mũnene gũkĩra katiba nĩyo watho ũrĩa mũnene na ũhoro wothe ndiki wa thirikari ona mwandĩkanĩra agreement ihana atĩ at the end of the day ũthondeki wa thirikari ũrũmagĩrĩrwo katiba na katiba nĩ clear no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthondeka thirikari tondũ nĩ president ũrĩa ũikarĩte ho na portfolio cia andũ acio koguo tũkauga atĩrĩ ũngĩaga hinya ũngĩ rĩ special rĩ nĩkĩ gũtũma compel nĩkĩ kũhũthĩra compel mũndũ ũcio atĩ atuĩke nĩ ararũmĩrĩra kinya ngirimiti iria mũrũmanĩire na ĩkũrũmĩrĩra tũrĩa twĩ thĩinĩ wa watho mangĩ akwĩra haha nĩ ndĩrona ta harathiĩ hakahinyanĩria na katiba can you imagine ũhete mũndũ MP rĩ
na mwena ungehetwo MP 220 na nä å we nä å renda thirikari 40%. Ya na ndukajire thirikari 40% njega arĩa maigatũtũrĩte nayo, my friend, thirikari nĩ njega mwĩ nayo, it counts for a lot. Koguo the issue is as a region twagĩrĩirwo nĩ kũiyũria ciũria nene mũno na tũcokanĩrĩre na tũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe na kinya arĩa marũgamĩte mwena ũrĩa ũguo ndauga Gachagua na andũ arĩa angĩ, it is time to prove to us atĩ nĩma me mwena ũrĩa ũngĩ onao mena hinya. Ti harĩa waigwo ũrĩ ũka kwanũrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũigire hau akwĩra ũrũgame haha ũgĩkĩ nĩkĩo gĩtĩ tũrenda ũrũgame rĩ ũgaikara hau tu kinya rĩrĩa rĩ ũkakwĩra tũkugĩte wĩkĩwe ona nĩ wararũgama na ihenya ũkĩmũririkanagia ũkũnjĩrĩte ndũgame haha. The thing is no mũhaka monanie atĩrĩrĩ they are partners. Ti andũ kwa wĩra nĩ partnership ĩho bange na njĩra njega nĩguo rĩrĩ it translate into ithuĩ kuona nĩma ona mangĩkorwo me mwena ũrĩa rĩ ti kũũru mũno bado no mena kahinya ga gwĩka atĩa ga kũrũgamĩrĩra andũ aitũ na gũtwarithia mũtaratara ũrĩa tũrenda gũthiĩ na mbere. Bottom line andũ makĩmenye hau nĩho tũrĩ atĩ if you are not careful tũgĩkorwo ũguo andũ maroria nĩma twaheo itĩ ici ciothe ona president ũrĩa ũrenda we nĩwe wacinda no arora we hũgũra rĩ ũgakoranga gũtirathiĩ ũrĩa expectagi na mũndũ ũrĩa kwendaga acinde nĩ acindire na mũndũ ũrĩa ningĩ nĩrwo gĩtĩ kĩa namba 2 nĩ anĩirwo gĩtĩ kĩa namba 2 but I can tell you for free aingĩ andũ aya matingĩenda ona gĩtĩ kĩu gĩũke Mount Kenya region and I'm saying mĩena yerĩ to be fair mĩena yerĩ korwo kura no cioneke na njĩra ingĩ cia Mount Kenya region cirehe aingĩ matingĩenda gĩtĩ kĩa namba 2 gĩũke Mount Kenya region. That's a fact. Okay, Wakili tũkinyie hau na thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtataria ndeto ici ciothe ndũkũgweta kaũndũ kana ihenya tũrĩkĩtie. Andũ nĩ magĩe na ũhoro wa thayũ, nĩ magĩe na ũhoro wa kwendana, andũ nĩ magĩe na ũhoro wa kwenda rũrĩrĩ rwao na andũ matige gũtindanĩra na mũnene wa bũrũri rĩu ena wĩra wa transition na nĩ wĩra very critical na katiba nĩ very clear no makarĩ gĩthiĩ mũciĩ tiga ũtinda ũkĩmũririkania nĩoĩ onake nĩoĩ na katiba ĩrĩa ĩrathana nĩũĩ atĩ no mũhaka athiĩ ageke atĩ. Number 2 nĩ ndĩrehoka mũno IBC nĩ kũnina na beno nyingĩ ya andũ marũgamĩte president. Mĩrongo ĩtano nĩguo rĩrĩ tondũ rũcio nĩ marani protection nene mũno ndũkariganĩrwo IBC yahĩtũkia ĩngĩhĩtũkio the tondũ bado the aspirants matirĩ maratuĩka candidates IBS ya mahĩtũkia June andũ acio rĩu no maprotectirwo the na running mate yao na njĩra nene mũno tondũ mwagĩthiĩ ũguo atebebe ahurũke na mwathani ndegwĩtĩkĩrio no mwahurũke gĩthurano nĩ gĩatĩrio mĩeri 2 katiba ndiugĩte kĩngĩtĩrio maita maigana ningĩ kũngĩhurũka ũngĩ ningĩ no gĩtĩrio ningĩ ĩngĩ rĩu koguo nĩ tũkwenda nĩ ũgwati mũno Wakili tondũ nĩ ngĩciria gĩthurano gĩkĩ gĩekwo thikũ ici nĩ gĩtiranjagĩrĩra rĩ no nyambie gwĩciria ũrĩa ingĩenda gĩtĩrio ndingĩenda kuga ũguo tondũ you never know ici nĩ politics mekaga maũndũ maingĩ koguo nĩ tũkwenda rĩrĩ ona ũhoro wa ndienda kũmeta jokers andũ matige gũthaka na ũhoro wa presidency it is not a small issue na no iwe ina dynamics nyingĩ mũno koguo nĩ kwagĩrĩirwo nĩ requirements iria ciagĩrĩirwo rĩ akoo nĩ signature ika tũcenjio na akoo nĩ watho kana tondũ maũndũ mamwe mangĩndĩtwo nĩ Elections Act ũkorwo seriousness nĩ ĩronanio na nĩ wambire kũigĩrĩra mita mbere ya maũndũ mothe rĩ ũgĩtwara maratathi kwa register of political parties timeline ciũke we amba ũigĩrĩre mbeca harĩa ũcoke list ya andũ ũrehe 2,000 rĩ nĩ ĩkorwo ĩ gũkũ rĩu tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maya mangĩ andũ gakĩgũra list ya M-Pesa. Anyway tũkinyia hau nĩ ingĩenda twari ũhoro wa watho ũyũ wa IBC roiga atĩ ciama igĩtware nominees ithingatithĩtie watho wa maiganania. Anyway macio mothe nĩ baadaye nĩ tũrĩkuona ihinda rĩngĩ. Thengi Wakili, asante sana. Thaa icio nĩ thaa 3:00